Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV imwe kwa mwe gutware ngina kwi mundu wikane ta Karangũ wa Mũraya o hamwe na SC Wawiri ere aya ri weekend ino ri ni kurakigeire thogothogo thutha wao gugikorwo ati matina keiguana igongona-ini ria mundu wikane ta Waithaka wa Jeni ria kuraunch album ya mwana ni ekumocha kuragituika atiriri ati mundu ugwitwo SC Wawiri ri ni agikorirwo akigirio kuingira stage niguo akigeithia mafanse ake. SC Wawiri agitariria agikiugite atiriri ati aumire gwake agithingira kuria mwena wa Githurai 44 kuria raunchi yake na agikinya kuria ri aniga agikinyire kahinda ati ni makikionanire na mundu ugwitwo Karangũ wa Mũraya na Karangũ wa Mũraya thutha wake gugikorwo akimugeithia ri akimwira ati ndoe niki magikoragwo makiurania. Oho ri thutha wa mahinda gugithianga makiri igongona-ini ri niguo gitwikire ati andu aria makire igweta o hamwe na aini ri ni magukihaica njukua-ini niguo magikorwo makigeithia mashambiki ao. Onake mundu uwikaine ta SC Wawiri tondu nake akiri o mwini ri agikiuga onake reke akienda mane na aria angi akiambate onake niguo agikorwo akigeithia mafans ake no agithie kuhaica njukua-ini ri ni agikorirwo akirugamio ni Bamsa na akimwira ati ndagitikiritie gukorwo akithingira stage-ini o nginya agikorwo akiruta kindu gigwitwo 20,000. Ucio ni undu uragikorwo ukirakaria mundu ugwitwo SC Wawiri tondu akirirwo ati uria wakiruta watho ucio wa ati ndagagikorwo akiingira stage ni mundu ugwitwo Karangũ wa Mũraya. Kumania na hau SC Wawiri ni arakirakarire muno na aragithie kuria TikTok yake na aragikorwo agiita maithori maingi muno o hamwe na kurira akiuga ati mundu ugwitwo Karangũ wa Mũraya ni agikoretwo akimuonera muno na ni aragikorwo akimucambithia muno mbere ya mafans ake. No riu ri ere riu ni makigite ndugu yao igagicokereria na ni thutha wa mundu ta Martha Hinga Kinyua Iratu Kamau Watoria na Wairimu Kimani gukorwo ati magimethete na magakimaikaria thi hamwe niguo thayu ugikorwo ukioneka. No reke ngwire kai mucamanio ucio eri aya matigugithekaga ngina kahinda kangire guku ni kwa Kikuyu Star TV.